Nĩ gĩkeno na ndũhiũ kũrĩ onjoria aya kuona thutha wa gũthĩnĩka kwa ihinda rĩu, thoko yao ĩrĩa yũĩkaine ta thoko ya Mudavadi nĩ ĩrĩkĩte na ĩgakorwo ĩkĩhingũrwo rĩngĩ. Gavana wa kaunti ya Nyĩrĩ Mutahi Kahiga nĩ augĩte thutha wa kũrugũria werũ thoko ĩno ya Mudavadi nĩ ĩgũkorwo na ũguni mũnene harĩ ahũri biacara kuona nĩ mekũhota kuonjorithia nginyagia mathaa ma ũtukũ. Mutahi nĩ augĩte nĩ egũtigĩrĩra nĩ athondeka thoko ya Kamakwa, Kĩganjo, Nyarimbo, Gatitũ, Kĩahungu, Endarasha, Kĩamahũri na Kĩa Kanja arĩ ta njĩra ĩmwe ya kũrehe ũthii wa na mbere kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Ahũri biacara a thoko ĩno nĩ makenereire ikinya rĩrĩ makiuga rĩu nĩ marĩendagia indo ciao handũ hatheru. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wangũ wa Kanyi.